akimekiraga software ya koru pa akontrole Saulu uri arenda Ngai arokuriria toto nginya andu mone oru urihirio ni Ngai no Ngai no akunyarire kiria kinyariraga maguta maku. Ngai agiuka rucini agikora Saulu kahorerete haha roho moru theinie nake agiikara akianganga gwake mucii ta muguruki. Ngai ni mwire riria Ngai agatua go position maguta make akagagia aria me hau nginya kuonere mwanya. Ngai akagagia aria me hau nginya kuonere mwanya. Maandiko marauga atiriri riria roho muru atonyire Saulu no tare maundu maya mothe marekeka ni undu wa maguta maria mena mwana uyu. Maandiko marauga akianjia kwagaga gwake ta muguruki agathie ikumbi na ni muthamaki akona ndigubati guthie ikumbi agathie kioro adie na kahinda agathie gukama ni thainya Ngai yake mutururia muthenya mugima akianganga gwake ta muguruki. No ene kikenja gwikika wanyarora Daudi na ndi muhakite maguta riu nani ndi Ngai uria gwika guconorithia maku guconorithia maku. Maandiko marauga akianganga kuri andu thaa ici urona ta marathie ukarigo ni kiu bareka ni kwanganga kuri andu mana gutindika na umuthi urigagwa atiriri ni kiendu marabi evugo horera ni kwanganga maranganga ta guruki. Ni maandiko moiga akianganga ta muguruki. Hindi yo Daudi ahuraga kinanda o ta uria amenyerete gwika. Nake hindi yo Daudi ri muriu fokomire ni ndio Daudi nake ri ahuraga kinanda o ta uria we amenyerete. Kwa ne kuga atiriri the accuser of the anointing begin losing it while David was still in the assignment. Daudi ageikara o akihuraga kinanda toria menyerete uria wana na maguta mbere akianjia koluz uria wina maguta ario wira-ini wake. Nikio ndakwira atiriri ungikora ni marakunyararira maguta we makirire thie na mbere na assignment niyo kindu kia bata. Agithii na mbere Daudi kuhura ngita toria amenyerete nake Saulu anyitite itimu na guoko. Ndino Daudi ahura ngita ri tuguruta ko itimu nake Saulu anyitite itimu na guoko. Kegwire mundu we assignment ine na mundu nyitete itimu na guoko matihana-ine. Ani ukwenda uri mogokira ukarora kana we wira-ine uria maguta meteirwo kana itimu tondu mundu ucio nyitete itimu niwe uguthira gukira we wi kinanda-ine. Aria makunyiteire itimu ritigakumakie ndugutihio ona ndagika imwe manyitete itimu nigetha magutihirie ciana tigakumaka onio marathira maguta matithiraga. Ndio Saulu ario haha Saulu ario haha nake Daudi ario ngita-ini. Acio ni andu eri ngurani. Praise the name of the Lord. Bishop Ben no mutu araheana na guteithia andu a Ngai na we uri oha tutihana-ine ni ndio wira-ini we uri oha Ngai ndimwire uguo ni kuga atia uri o ihoya-ini no manyitite mutihana-ine. Praise the name of the Lord. Never take your anointing where it does not belong. Saulu agikira atiri Saulu riwe mwene ni thaa cigana nigetha hote gutaimithia uhoro uyu ni thaa 8 na 20
kumera ga 10 Saul agekera aterere igwe ngoikia Daudi itimo ndimuthecithanie na ruthingo ngoikia Daudi itimo ndimuthecithanie na ruthingo ogwo ni gwo thocito ciirite ogwo ni gwo aria matatwendagira wega meirite ati uyu ngutigirira ni ndamunyitithania na ruthingo. Praise the name of the Lord. Kuri andu mana tutheca magatiga matunyitithania na ruthingo. Elias kwi ndu rathecetwo ukanyitithania na ruthingo uguo niguo meciritie no riri haria mbere he handu mutanathoma Saũlũ agikira uguo ni kiareka ne kwira ono cio nyitite itimo ne kwira arera ate no anyitithanie na ruthingo no nie ni njui mundu ena itimo na mundu ena maguta matihanaine agekera gwikia itimo ndimunyitithanie agikimwikia itimo mahinda meri kerimo nĩ gaikirie o Daudi akihemaga agĩikia itimo maita merĩ o Daudi agĩthemaga nĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũkoraga maguta matatuĩkĩte kĩrĩa Ngai oigire nĩ magatuĩka. Daudi agĩthema merĩ akĩona gĩkĩrimũ the mystery of anointing. You cannot finish an anointing. Nĩkĩo ũkoraga wathiĩra mũndũ nduka yake kahingwo Nairobi agathi Kapenguri akahingũra ĩngĩ na agatherema tondũ ũngĩnyarira mũndũ wĩna maguta mũnyarirĩre gũkũ ona thiĩ rũndua no agatherema tondũ maguta matikoragwo handũ maguta makoragwo na mũndũ. Praise the name of the Lord. Maguta matikoragwo handũ maguta makoragwo na mũndũ. Nake Saũlũ agĩgĩtigĩra Daudi mũno igwe nĩ ũndũ Mwathani nĩamũtiganĩirie agakorwo hamwe na Daudi. Nake Saũlũ agĩgĩtigĩra Daudi rĩrĩa amenyire kamwana gaka kena Ngai niĩ nĩ niĩ Ngai atiganĩirie. Praise the name of the Lord. Ndĩna ihoya rĩmwe tu ngwenda gũkũhoera wega wa Ngai ndũkanakweherere. Ndoiga wega wa Ngai ndũkanakweherere. Rĩrĩa Ngai agatiganĩria thũ ciaku we agakuonia mũrĩ o hamwe. Praise the name of the Lord. Nona rĩrĩa ũrona tabĩkĩte o maita merĩ nĩ itimũ ũrehagĩrĩra. Niĩ nĩ njũĩ kũrĩa gũkũ thaa icio na maikarĩte thĩ thutha wa kweherera matimũ no thũ ciaku no igaikara thĩ na no ikoiga mũndũ ũyũ ena Ngai niĩ nĩ niĩ Ngai atiganĩirie. Praise the name of the Lord. Ndahoya Ngai rĩrĩa magagũteng'eria mũno magakinya handũ marũgame mone nĩo matiganĩirio nĩ Ngai. Saũlũ akĩmenya akĩona niĩ rĩu harĩa ndakinya itangĩtigĩra kamwana gaka niĩ nĩ ndarĩkia kuona atĩ nĩ niĩ Ngai atarĩ hamwe nani. Ndahoya ihinda rĩa thũ ciakwa kuona nĩ ndiganĩrie rĩũke na ihenya. Ndahoya thũ ciakwa cionio nĩ Ngai ndarĩ hamwe nacio. And what does that confirm? What does that confirm? God cannot desert anointing. Ngai ndagatiganĩria maguta make. Ngai andũ a Ngai ndagatiganĩria maguta. Ũngĩkarigwo nĩ atĩa ndĩroiga ndũkarore kũndũ kũngĩ ndora niĩ tu. Ndora niĩ
nie ndari an agenda ndaikarĩrĩirwo metha ya andũ ta 140 mena hinya mũingĩ mũno makiuga mwanake ũyũ mũtikareke atuĩke ũyũ nĩ egũtũnyarira no nĩ ngenaga tondũ rĩu nĩ monaga Ngai arĩ hamwe na kamwana gaka ithuĩ nĩ ithuĩ atiganĩirie ndoiga atĩrĩrĩ nĩ maikare thĩ mecũranie na thutha wa gwĩcũrania nĩ mone atĩ nĩ watiganĩrie. Praise the name of the Lord. Nĩ mone atĩ nĩo atiganĩrie. Ngai arorathima mũtumia wothe wĩ gũkũ waingatirwo kũrĩa ahikĩte kana mũthuri wake athiagĩte akĩingatwo nginya mũciĩ ũcio. Ngai akũrathime ũmũthĩ nĩ ndamũhoya Ngai agwĩke wega nginya andũ acio moige atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe warĩ na Ngai ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai atiganĩirie. Praise the name of the Lord. Mwanake wothe wĩ gũkũ na wanarwo nĩ mũirĩtu ũkerwo you are good for nothing. What do you do for a living? Ukamera breathing. Akakwĩra you cannot become a suitable husband. Ngai arogũteithia na ici nginya ngerwa yone Ngai arĩ hamwe na kanda ĩno niĩ nĩ niekire atĩa no ndahoya tũtikanakinye hau ithuĩ hakuoneka ta Ngai atũtiganĩirie. Kanitha ĩno ndahoya mũndũ wothe wĩ nyũmba ĩno tũrotuĩka ahotani tuonagwo nĩ ithuĩ Ngai atatiganagĩria. Kethome mũhari wa mũico kĩu kĩngĩ ndĩgĩkue mbere ngakĩhunjia Sunday ngoja etiguo wena mũrĩ ungwĩrire hũre kĩnanda amenya nĩ hĩndĩ ya gũtũgia. Thikĩrĩria ndahoya Ngai tũtikanakinye handũ kuoneke nĩ ithuĩ atiganĩirie. Mĩciĩ ĩrĩa mumĩte ndĩkanakinye handũ andũ maheane example na inyuĩ atĩ mũrĩ atiganĩrie. Ndahoya ciara ciothe igakuorota nĩ ciugage ũyũ nĩwe warĩ na Ngai ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai atiganĩirie. Kethome mũhari wa mũico ndĩgĩkue Sunday nĩkenene nĩkenene mũno kĩhunjio gĩkĩ nĩtũthiĩ verse ĩyo ĩngĩ. Koguo Saũlũ akĩmũthengia mbere yake akĩmũtua mũnene wa thigari ngiri. Daudi nĩ atongoragia andũ ake mbara-inĩ. Thigĩrĩria rĩrĩa Saũlũ aiguire ũru piũrĩ ũru akĩmenya ũrĩa gwĩka rĩu ngũmũthengia mbere yakwa no ndĩmũige in charge ya thigari cigana ngiri. Weciririe atĩrĩrĩ nĩ kũmũthengia amũthengia no ndamenyire nĩ kũmũpromote amũpromote. Eke ngwĩre maguta maitũ megũkinyanga thũ citũ o magĩthiaga kũrĩa metĩtwo. Ndakwĩra atĩrĩrĩ hau ũrenda gũthiĩ na nĩ ũrĩ waremwo arĩa makũnyararagĩra maguta no megũkuoya makũigĩrĩre hau. Akĩoya Daudi agĩciria nĩ kũmũthengia na kũmweheria rĩ. Another mystery of anointing is number 1 promotion. Ndũmenyaga kũrĩa ciroima. You don't know how you get promoted. You don't know. Ni ũngĩnjũria ndĩraheirwo ngerenwa atĩa rĩ ingĩkwĩra atĩa Jeff? What did I do to deserve? I don't know. It's the misery of anointing. Ona ũkorwo arĩa maheire mathire mũciĩ makĩũrania nĩ tũgũbatiĩ kũmũhe haya no kĩrekeke atĩa. Ngai aroreka mũgwe menyaka-inĩ ona inyuĩ mũtoyo imaku. Nĩ weterwo kĩwĩra ũkarigwo Ngai ndaheo ata kĩwĩra haigwa wahũrwo thimũ sasa no surprise thibitari na kabici ukarigwo umaku. Ũguo it is a mystery of anointing. Ngai agakuoya ũguo kabura ũkaigua werwo deacon nĩ twakũhe ciana 300 twĩ county government ũkarigwo atĩrĩrĩ mĩeke ĩno yoimako. Niĩ nĩ njũĩ Daudi akĩneo thirikari ngiri arigirwo atĩrĩrĩ hau tondũ tene rĩ ndarĩ o mũtongoria wa njama ya Saũlũ rĩu ndaneo thigari ngiri. Saũlũ agĩciria nĩ kũnjeheria rĩ ani promote o mũnyariri wa maguta makwa rĩ nowe wanjoya na igũrũ. Praise the name of the Lord. Nowe wanjoya
na nĩ akoragwo na ũhotani maũndũ-inĩ mothe marĩa ekaga, nĩ gũkorwo Mwathani arĩ hamwe nake. ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũrenda. Ndakwĩra ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũrenda. Angĩkorwo nĩ kũrĩ na ihaka wĩ narĩo, ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na Ngai. Ndauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo you are anointed for something, may God be with you. Ngai hamwe nawe, ihaka rĩaku no nginya rĩgakinyanĩria ũrĩa rĩetĩirwo rĩkinyanĩrie. Rũgamai na magũrũ manyu. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wa kinya wa Mwathani gekĩrwo thũmbĩ ya theru. Wĩra-inĩ waku ndeithia